makorwo makĩhiũka nĩguo gũkorwo magĩteithia aikari aya matigagĩtigwo matakĩrĩ na ũikaro. Tũgĩtane na icio tũkĩhiũke nginya riboti-inĩ ĩngĩ, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua nĩ agĩthingatĩte mabarothi na arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mabũrũri wendia oro hamwe na indo iria ikoragwo ũkĩruta arĩ hamwe na kana arĩ hamwe na macani, kahua oro ũndũ na matunda ma makorobia. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ kana arĩ mũciĩ-inĩ wa Roma bũrũri-inĩ wa Italy kĩgomano-inĩ kĩrĩa agĩthiĩte kũrũgamĩrĩra bũrũri, nĩ augĩte atĩ no nginya wendia ũgĩkorwo ũkĩgacĩra bũrũri-inĩ na arĩmi magĩkorwo makĩgunĩka kana makĩguna maona ta ũrĩa tũrakĩtarĩrio nĩ mwandĩki Tũti wa Itherero wa Njoroge. Have constructive dialogue to help shape policies that can Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ augĩte wĩra mũnene wa barothi a Kenya nĩ kwendia bũrũri na biashara ciaguo nĩguo kuongerera namba ya arĩa moĩ bũrũri na njĩra nene. All these ambassadors are going to market Kenyan produce and discuss with the host country, with the business community, and get the best deal for our products. Nĩ augĩte wĩra mũnene wa barothi aya nĩ kwambatĩria bũrũri na njĩra nene na no nginya mathondeke thoko maremwo nĩ ũguo mainũke. You are selling avocado here in Italy and you are selling 1,000 tons per year. But when we look at the market, we see that you can sell 10,000 tons a year. The Kenya government, through the Ministry of MFA, will sign a performance contract with the ambassador to Italy that within 2 years, you must achieve 10,000 tons of avocado. If you don't, you come back home. It's that simple. It's that simple. Augĩte gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ kwendia kĩrĩa tũrarĩma na gũtigĩrĩra nĩ macindana na mabũrũri maya mangĩ. 70% interest of our country is to market our agricultural produce, is to make sure that our exporters from Kenya have the best deal, is to compete with the rest of the world. Oho nĩ agũthiĩ gũcera bũrũri-inĩ akĩendia macani. We'll be going to Iran shortly to market our tea because they like our tea, but we are not doing well. Everyone asking, where is Kenyan tea? Where is Kenyan tea? But it is not available. So the Iranian president came, we had a good discussion, and we agreed the president will send me there with the Minister of Agriculture. We go and seal a deal on our tea. Nĩ arĩkĩrĩirie na kuga nĩ maigĩte mbeca cia gũteithĩrĩria kũnina ng'aragu bũrũri-inĩ na kĩgĩna kĩa bilioni 10 kĩa Hustler Fund nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ, akiuga rĩu a Kenya nĩ moete bilioni 28 na makarĩha. To spend money on food production so that our country can be food secure and get surplus to export. And we have come up with financial inclusion with a 10 billion Hustler Fund to enable the majority of Kenyans at the bottom of the pyramid to access cheap credit to be able to engage in farming. And as I speak, every Kenyan can access some credit cheaply, and once they pay, they keep on borrowing. And so far, we have lent, I think, 28 billion Kenya shillings to the people of Kenya through the Hustler Fund, and they are paying. Arĩtie o arĩ bũrũri-inĩ wa Italy mũkawa-inĩ wa Excel mwena wa Rome kũrĩa acerete nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia thoko ya bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo wa